mukira ciakwa miaraho ya muthenya wa umuthi ni ndakunyita ugeni mwiroreri wa ceceni ya Gikuyu TV murori wa Mugikuyu haria hothe ukiri ja na thiini wa bururi witu wa Kenya tafarira ni kumathie muoyo rito ria kwagetwo wa Karura wanyu tudio muhono ku Jesu ni mwathani na ni ndagioka muthenya wa umuthi nigetha tukorwo tukiariria ngoro citu gwiraga guku tuheaga wana thiini irio guku muoroto munene ari gwa kumatha muoyo gutiri undu ngitukorwo tugika guku ni kuucaria na tucaragia thiini wa mandiko tukamenya manayo ma igatukura ukombo-ini muthenya wa umuthi rira ndungate ya Ngai ting'eni muno maitho-ini maku anakorwo ari haha anakorwo ari mugeni wa bata muno na agateithia ngoro citu ona muthenya wa umuthi akirio haha etagwo Reverend James kuma kanitha kuria mwena wa Juja Victor's Chapel kuria mwena wa Juja ndimunyiti ogeni ni twambiri tafarira ya muthenya wa umuthi na njira yagiriire ndungate ya Ngai mwathani agocwo Karura thiki muno ni guka guku gwitu muthenya wa umuthi o ringi amen ndakena geithia mwiroreri mwiroreri wa Gikuyu TV ni ngwenda gukugeithia muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo turehoka ati ni ukoretwo na wiki njega na wiki ya kirathimo na muthenya wa umuthi twiha nigetha tugane kiugo kia Ngai thiini wa tafarira ino ya kumatha muoyo karibu sana asante sana guku tumenyaga manayo ma igatukura ukombo-ini na wamwire maundu maria mangi mothe ndungate ya Ngai ni kuri na maroho maingi muno maratirorera angio matete kirigiriro angio hihi ona matari na mudi ya gutwirorera no ndenda gwitikia kugerera mahoya ngoro cio na meciria mao nitigukorwo tukinyitana hamwe na ithui nigetha kiugo kiria Ngai egukunengereria ikorwo ikiguna ngoro citu na njira ndenda kuuga atiriri ututware mbere ni thitu na hoya rekei tuhoe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu tukwenda gugutia muthenya wa umuthi ni wega ni tondu wa gutuhe mandi njega ya kirathimo na riu ni tukwenda gugucokeria ngatho thiini wa ritwa ria Jesu haba ni tukwenda gugutia ni tondu wa tafarira ino ya kumatha muoyo twagucokeria ngatho ni tondu wa mwiroreri wa Gikuyu TV muthenya wa umuthi ni twahoera ngoro ino einamite mwathani kiugo giaku gigithie na mbere gia na ihinda ria kuinamura ngoro ino thiini wa ritwa ria Jesu uria wagite mwihoko mwathani ni twaguthaitha mwathani ugia na ihinda ria kumuhe mwihoko uria ukinyite muico mwathani Ngai wa matuni umuhe kiambiriria kieru ni tondu we ni we Ngai na gutire Ngai ungitiga we na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twana twacokia ngatho amen amen and amen thank you muno ndungate ya Ngai gutwara mbere ni witu muthenya wa umuthi utuhariririe ki kana roho wa Ngai akuhariririe atia iguru wa miturire itu muthenya umuthi wa Karura ni ndirenda twarie uhoro wigi ati ni kuri Ngai urio turwagira mbara tondu thiini wa muturire uyu turatura turatura thiini wa muturire kwina mbara nyingi no ni ngwendaga tuone kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Isaia 54 muraini wa 17 na nigetha tuigue ciugo icio cia mwathani na ndiretikia muthenya wa umuthi ni ikurathima ngoro ya mundu wi handu ugereire gikiro kia mbara maundu makoretwo mari maritu muturire-ini wake tumwire atiriri mbara iri uragerera ti ya gukunina na kwi Ngai uroka gukurwirira ngicia no tuthomere thiini wa Isaia 54 muraini wake wa 17 thiini wa Isaia 54 muhari wa 17 mandiko makuga atiriri guti indo cia mbara ithondeketwo cia gukuhura ikahota gukuhura we nawe ni urikirege mundu oro wothe uria uri guthitangaga ni ndigitagira ndungata ciakwa na no ni ndiciheaga uhotani ni ni mwathani Ngai goguo amen icio ni ciugo cia Ngai ciaririo ciana cia Isiraeli kwetukira ndungata ya Ngai munabii Isaya mandiko ma Ngai marauga atiriri ati gutire muti wa mbara kana gutire matharaita ma mbara mahaririirio magugukirira makagirira wira-ini wagu mandiko magathie na mbere kuga ati na riu nirio igai ria ciana cia Ngai twithoma ciugo ici cia Ngai ri ciratuonia atiriri kana mwathani akiria ciugo iria ni kuonania ati ni enda gutuonia ati ni kuri hindi kana ni kuri kimera giukaga kia mbara na matharaita ni maharagiririo no mandiko marauga atiriri ati gutire matharaita ma mbara mahaririirio magugukirira makagirira wira-ini waguo koguo matharaita no mahariririo mbara no cithugundwo tondu kuri andu aingi matuthondekagira mbara no hariririo mbara ni thu ciaku ona arataku no makuhariririe mbara mbara ona no ciume ona kuri arataku no ciume nginya kwanyu mucii gutiri kundu mbara citangiuma no kiugo kia Ngai kirauga atiriri matharaita maria mahaririirio
iguru wa muturire waku gutire hindi makagirira wira-ini waku. Amen. Amen. Ciugo njega muno na cia bata muno makiria ukiari horo wigi matharaita mothe mana hariririo Ngai akiuga ati matharaita maria mothe makaharirio iguru riaku matikagacira ikandirikania ciugaga atiriri ati barathi ni haragiririo bara indi uhotani umana na kuri Ngai uguo matharaita no mahariririo na barathi no ihariririo no manakihota ati uhotani uma kuri Ngai. It is true. Uhotani uma kuri Mwathani na Ngai gutiri hindi akareka tuthire onoko wagerera bara cihana atia cia muturire bara rimwe ni ciukaga cikainamia ngoro citu na igatuma tuigue turitwo ni hinya ono kaigua guteaniria mwihoko no undu uria wiho ni atiriri thutha wa kurua bara Ngai niokaga na karugama na ithui na nikio tuya thiini wa tabarire no ya kumatha muoyo ni tukwenda gwikira hinya mwiroreri wa Gikuyu TV muthenya wa umuthi ungikorwo akigerera bara goko ni bara cia kimucie ona noko ni bara cia wira-ini ona ni korwo ni bara ona cia kanitha kana o muturire uyu turatura tondu muturire uyu ni uri maundu maingi kuri maundu matukoraga nikio nginya kiuga kia Ngai kiugaga thiini wa Isaia 43 ati ona ungikagira mwaki-ini ndukage na ihinda ria kuhia ona ungikagira mai-ini matigakurindania no matharaita ma bara maria maharagiririo ni uria moru no kiuga Ngai nikia turathima na njira nene muno muthenya wa umuthi kana miaroho ya muthenya wa umuthi ati gutire itharaita ria bara rihaririirio ria gugukirira koguo ri matharaita ni maharagiririo makaigwo kando nigetha maataki muturire waku maataki biashara yaku maataki wira uria urutaga na moko maku maataki ministry yaku no kiugo kia Ngai kuma kuri Mwathani tondu mandiko mauga ati uu niguo Jehova Ngai ekuga ati gutire muti wa bara uhaririirio mugaru nawe ukwagirira wira-ini waguo na ikio tukwenda gwikira mwiroreri wa Gikuyu TV muthenya wa umuthi tumwire thiini wa ritwa ria Jesu ati bara no ikorwo iri nene bara no ikorwo iri ndito no ko we muthinikanie kona-ini onoko wina ruo ruingi muno onoka igwa gutiganiria no tukwire atiriri ati gutire itharaita rioetwo na iguru kana ribangitwo ria gugukirira rikwagirira wira-ini waguo thiini wa ritwa ria Jesu. Amen and amen. Ukigoro igi gutire matharaita mahaririirio iguru ria miturire itu mekugacira tikuga gutigo kwa na matharaita ni mekuhariririo na ni mekuigwo mahaririirio ithui no matikagacira wira-ini waguo niguo radikani horo igi ndugate no igwetwo vauru ino irathi karumwo ni nyoka ohoro uri ati ni ararumwo no thumu ucio nduramuraga andu metereire akue uguo ni kuga ati ni hari na bara irioka no manakihoto ni ati citikana gacira thiini wa miturire itu. Amen. Ndeto cio waria cia Paulo kwanja ni ndeto njega muno tondu Paulo ari mundu wa Ngai na mahinda maria arumagwo ni nyoka ambite akahonoka iria-ini na kihugukanio kiari kinene muno no ona honokete kihugukanio-ini agiciria bara ni yathira mandiko ma Ngai mauga ati akinya thiini wa kundu gwetagwo Merita aikaria itura riria Bible ya Gikuyu metaga ati acenji itura riria makimwakiria mwaki ni tondu uria bara yari nene no Paulo agithi gwetha tuku nigetha ahurutire mwaki ni tondu wa heho ndwira ikimuruma guoko na hindi ria ya murumire guoko ri bara bado ikiarahukana igikorwo iri nene to kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ati aikari aitura riria makimwirorera makiuga mundu uyu nuko ni arahonokire kihuhukanio-ini ri mundu uyu tu wa Ngai mundu uyu ni muragani ati makiuga na mundu uyu ndetura muoyo Biblia yuga atiriri ona amwe magieterera akue ona yenya no mandiko mauga ati we agire na ihinda ria kuinainia nyoke omwaki-ini na mundu gwitwo Paulo gutiri undu ekire macuthiriria mone kana ni akuiba kiugo kia Ngai kiuga ati ona ndaibire na hindi ria agire kuiba makimutua Ngai makiuga uria ni Ngai koguo ri ndwira ri riari itharaita ni imwe ya itharaita ria bara na ria kuraga mundu wa Ngai ngoro
na ria kumunina hinya ni agia na ihinda ria kuhonoka kuma kuri kihukanio-ini aingira thiini wa Ireland no na ingite thiini wa Ireland ino nayo ni ndwira ni ya muruma bado na hau tio muico arumwo ni ndwira handu andu mamuumiririe mamwire mundu wa Ngai ni ukuhona na makimutengerie mabirie kumwaria makiuga uyu ni muragani uyu ti mundu wa Ngai maya ni matharaita maria mwathani arauga atiriri riria rihaririirio mugaru nare ritikagirira wira-ini wao itharaita riho rimwe ona turi ahonoku na tugiruta icunjĩ cia 10 tukeheana kanitha-ini wa Karura no bado maundu magatumana thutha magutwikira kieha na ruo ruingi no ni atiriri Ngai ndakoragwo arikitie na ithui na thutha wa bara ni mbugiririo na thutha wa bara ni gikeno kiingi na kugoca Ngai amen. Thank you muno ni ngatho ndungata ya Ngai uria tukiri nake guku muthenya wa umuthi etagwo Reverend James kuma kanitha wa Victor's Chapel kuria mwena wa Juda aratwira uhoro wigi matharaita no mahariririo no maigwo hau no uma na kihoto ni ati matikana gacira wira-ini wao ngomba gwikirwo hanini tu ni gucoka njokererie ndugathi haraya ukorwo ina kiuria rendekithio riothe no ujaririe kwitukira Facebook page ya Gikuyu Television oro ndumwe na Facebook page ya Wakarura Wanyu tu ni korwo ngiona ndumĩrĩri yaku ndugathi haraya.